Amen. Na nĩ ũkumĩra hĩndĩ ĩngĩ wĩna hinya ũngĩ mwerũ. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũmwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkinya hĩndĩ ya gũthiĩ na ihenya na mũtungatĩri Chege. Nĩ njũĩ atĩ maũndũ nĩ megũthiĩ wega. No gwa kahinda gaka nĩ ngwenda mũnjĩtĩkĩrie twambe twĩtĩkĩrie Senator oke amũgeithie. Wona amũgeithia tũrehe mũtungatĩri Chege wawili nĩgetha atũtware hau hangĩ. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you mutungatĩri. Jesu nĩ mũrĩithi. Jesu nĩ mũrĩithi. Akumia Jesu na roho mũkũri witũ. Very good. Ndacokia ngatho mutungatĩri mũrata wakwa Reverend mũndũ gwĩtwo Peter wa Gatanga na mwena kanitha wa Bethlehem Juda. Kanitha ndĩrĩ mũgeni nĩ njũkĩte maito merĩ na koguo rĩrĩa ndakinya gũkũ ngũigua ndĩ o kũndũ kwa mũrata wakwa na ngaigua ngĩrĩ mũciĩ. Na thank you my Lord Bishop. Nĩ tondũ wa gũtũririkania ona twamondwo kũhetũkĩra ciugo kana tũmondwo kũhetũkĩra njĩra iria ciothe tũragera tukaririkana gũcoka kũrĩ mũtũmbi tondũ ũcio nĩwe wĩna mwako witũ kana tiguo. Na nyũngũ itũ nĩ gũcera kĩndũ kĩega ona kũrĩa tumĩte itinda citũ ciothe nĩ gũkũrirũka na nĩ gũkuma kĩndũ kĩega o tũrĩa kwarĩtwo Nazarethi. Arĩa manahukia kana makaria mĩario mĩũru ya rĩroto iria twanakorwo tũrĩ nacio ona o tũmere atĩ kũu monaga ta gũtangiuma kĩndũ ti itherũ nĩ gũkauma kĩndũ. Arĩa tũrĩ twacemania nao njĩtagwo Koge kana Koge Investor na gwitũ nĩ haha handũ hetagwo Gatundu South, tũhakanĩte na andũ metagwo Gatundu North na Juja, kũu nĩkuo gwitũ. Na nĩ tondũ wa mahinda na mathadi kwenda kwaria ndĩmũnogie na ndeto nyingĩ tondũ ihinda ti ikinyu rĩa siasa na ndingĩenda kũrehe siasa kanitha-inĩ. Na nĩ tondũ nĩ mũnene wa bũrũri tũtikae kwaria ũhoro wa gĩthurano, no nĩ ngwenda kuuga ũhoro wa 2027, no nĩ ndikwaria ũhoro wa gĩthurano, ngwenda kwaria ũhoro wa 2027. Njuge hĩndĩ rĩu rĩakinya inyuothe mwĩ haha na kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkwamũkĩra andũ aingĩ mũno me mĩrengo tofauti. Wĩra wanyu nĩ kũmathikĩrĩria na gũtua matua nĩ inyuĩ mũgatua kũhetũkĩra kura. Na mũndũ wothe ũgũka mũmũthikĩrĩrie ona mũtikamũrume na mũtikamũnyũrũrie. Na nĩkĩo ndamwĩra niĩ gũtirĩ mahĩtia njĩkĩte o tiga kwandĩka kĩoneki na ndemwa nene. Na angĩkorwo wĩ hau no wĩigue ndũratwarana na Koge ũrĩa ũrauga, just wish me well, ũreke thĩ hau hangĩ njarie na mũndũ ũcio ũngĩ aiguithĩka ngoro-inĩ yake. Nĩ akona harĩ mweke mwega kana gĩtũmi gĩa gũatũma itua rĩu rĩakinya hĩndĩ ĩyo rĩgatuo na kĩhoto. Na nĩ ngwĩtĩkia kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ ona maguta marĩa ngoragwo njĩtĩkĩtie mũno na maũndũ marĩa tũrakorwo tũgĩka atĩ twakinya hĩndĩ ya gũcagũra ngano na thawani 2027 yakinya nĩ ndĩheanĩte na ngaumĩra na ngehotha atĩ nĩ ngakorwo ngĩhũranĩra gĩturwa gĩa Senator wa gũkũ gwitũ Kiambu na kwenda-inĩ kwa Ngai ona kura cianyu inyuĩ mwĩ gũkũ ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno atĩ nyuĩ nĩ mũgatũma nduĩke Senator. Na ingĩgatuĩka Senator ndĩna ma oguo ndoka kesha ndikariganĩrwo nĩ gũkoka na gũkũ tũnyitanagĩre na inyuĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo social capital investment. Na siasa nĩ mũrũgamo, o mũndũ ena mũrũgamo wake arũgame harĩa arĩ andie sera ciake inyuĩ mũthikĩrĩrie na kanitha nayo no ĩgatwĩra na no ĩgatuonia harĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Na niĩ ndũgamĩte gũkũ na niĩ ndihithaga na mũrũgamo wakwa nĩ ũmwe, ndũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Na kĩama kĩa UDA gĩtongoragio nĩ President William Samoei Ruto. Mũtungatĩri angĩkorwo hena kaũndũ kangĩ gũbatara gũkorwo gagĩkwo na nĩ ũĩ ndoka nĩ twaragia na andũ aya, no tondũ ũmũthĩ ndona kwĩna andũ aingĩ ũmũthĩ ũnjĩtĩkĩrie ndikae kũmabanga ũrĩa tũbanganaga gũkũ, no nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ngũgũtigĩra ciringi 30,000 cia kũrũgama na kanitha ũyũ. Ngai wa muoyo amwende na amũrathime. Amen. Tumpigie Senator makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri Senator wetu. Asante sana bwana Senator, bwana Koge, we wish you well. Na ihinda rĩu rĩakinya no tũgakĩaria ũguo. Kwenda o hau warĩria tũigue our MCA kuma kũrĩa mwena wa Murang'a na tũkorwo twaranĩria na mũbĩa ndeke ĩmwe. Tumpigie MCA Gathe wa Njeri makofi mazuri. Amen.
Thank you so much. Kanitha wa Bethlehem Juda utongoretio ni wa host mutungatiri mtume hamwe na ndegwa kwina Bishop na mwena wake ogona wothe na Bishop wa muthenya wa umuthi uratutungata Bishop Ben wa JCM International hamwe na ageni ara maumite kundu gutiganite na shirika agungai-ini mwega na hindi ciothe tugeithani igwo korwo nduri toro. Thank you so much. Ni njitagwo Gathe wa Njeri na Gathe wa Njeri ni MC wako ndugitagwo atia gwitagwo atia gaturi yake leu ne makiuga orogi leu ndiume gaturi ko orogi kaumako no ni tukumuhoera muno nyumete gaturi kuria Murang'a na riria tuma hando na Regina na Senator witu Kogi manjira maroka gwetha kirathimo nyumba-ini ya Ngai to nyendete horo wa Ngai muno ndauga no nguka tunyitanire nao turathimanĩrio hamwe hihi no korwo ingire kundu kungi ndirekenia no uguo ndatuma muthenya wa muthi ndoka haha ndahoya na ndarĩrĩra Ngai wakwa tamakano egũtũrathima ithuothe hamwe tamakani tukwamũkĩra kĩrathimo ngenagio ni Bishop Ben akĩhunjia tondu ndahunjagia maũndũ atĩ ma kũndũ kũraihu nĩ maũndũ marĩa maratũhutia gũkũ thĩ ndĩna ma o mũndũ nĩ twagaya na kiugo kĩa Ngai o mũndũ we handũ ahutio tau ni ndahutio na njĩra nyingĩ mũno kĩndũ kĩmwe ndahutio Bishop atĩ we waingĩra ndege waheo gĩa kũrĩa na ũgacoka ũkoya maĩ ũgatigĩra hau ni njoga icio ingĩ ciothe nginya ngacũnga ona ndiririkanaga koguo rĩu hau hena maũndũ tũrabundithio atĩ nginya ũtuĩka mũndũ wa kwĩima na kwĩmenya nĩ tondũ hau no Ngai agĩtũrutĩra kĩrathimo ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ niĩ rĩu Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha kahinda gaka tũrĩ Kogi akĩhoya kura niĩ nĩ hetwo nĩ andũ a gaturi ona hana ũguo hana ona ngĩinaga ndaci maugire mekwenda kamũndũ kau ona ngĩka maũndũ macio mangĩ ko nĩ ndĩrahoera Kogi nake kĩone kiu gĩake nĩ tondũ nĩ akĩandĩkĩte nĩ mũndũ wa andũ na nĩ mũndũ mwĩhokeku mũno makĩria tondũ mũgũkũ andũ a Kiambu mũkamũiguĩra tha nĩ mũkamũiguĩra tha nĩ mũkũmũhoera Ngai biũ na ngoro ĩmwe ona waga gũkenio nĩ kĩoneki kĩa mũndũ ona waga gũkenio nĩ kanitha ĩno kana ĩyo ĩngĩ hoera Ngai andũ acio maratungata Ngai amarathime nĩ tondũ Ngai nĩ egwĩka ũrĩa ekwenda nao tondũ nĩ ũcagũraga andũ na agacogora atongoria niĩ nĩ nyinĩte rwĩmbo ndarute thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na Bishop akĩhunjia ndaigua nĩ ahutia hau nĩ ibuku rĩa Mathayo 16 verse 23 na yugaga atĩa nake Jesu akĩhũgũkĩra Petero akĩmwĩra atĩrĩrĩ coka thutha wakwa Satan hau nĩho ndandĩkĩire karwĩmbo ngiuga cega waigua nĩ niĩ wĩke atĩa atĩ wĩyũrage rĩu na nĩkoguo ndakena mũno na ni nĩngũikĩrĩria mũtumia wĩ my friend mũno makĩria koguo na nĩ tondũ Kogi ona ndegũkĩnjĩte kora tũrathiĩ na ndĩmwĩkie na ciringi 5,000 nĩgetha rũciũ wĩra wa Ngai ndũkanakwame na Ngai akũrathime mũno makĩria na nĩ tũgũka kaingĩ na kaingĩ na ndathi gaturi ndĩmere atĩa nĩ mwamageithia na nĩ mũmendete rĩu gũkũ nĩ njũĩ andũ aingĩ tondũ ndĩramona gũkũ andũ anyu aingĩ nĩ mahikĩte gaturi by the way na angĩ makahikania kuma kwanyu koguo ũguo marauga nĩ gaturi gake tukĩrĩ hamwe ithuothe rĩu mũkĩmenye mũkĩrĩ andũ a mũciĩ tondũ na mũkũrũ wa Nyagatha gĩkũyũ na maumĩte kũndũ gwĩtagwo Gatu Ngai amũrathime asanteni sana. Haya, si tumpigie MCA wetu makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri 5,000 asanti. Nake our bishop ni ugania kurekereria matawa maya na neikiria Reverend 20,000. Tumpigie makofi mazuri. And so my brother. Thank you. Mwathani arogocwo. Amen. Asante sana askofu. Nĩ watũrathima mũno. Nĩ ũtũrathimaga maingĩ mũno no ũmũthĩ aka nĩ wahutia mũno. Nĩ watũhutia harĩ oho. Tungatĩri othe na kanitha wothe o rĩngĩ ndamũgeithia Mwathani arogocwo. Kanitha ũyũ to nĩ tũũĩ mũno ũyũ wa Bethlehem Juda. Mtume ndendaga kaũndũ gakĩrekwo ona hanini atĩ nĩ tondũ atĩ wa mũhothi kana waki endaga raini thiĩte no tondũ kwĩna andũ marerutĩra tacio na ti wega andũ makĩrutĩire na mokĩte kũheana kwa Ngai atĩ magirĩrĩrio githĩ tũkũria andũ a Ngai reke nginya mũndũ ũngĩraigua nĩ ekwenda kũhutio kana mũndũ ũngĩraigua nĩ arahutio na nĩigua nĩ gwĩkondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ tũmũhere kanya o hau eke o ũrĩa kũhotithio na ngoro yake na wendi wa ngoro yake na tikuga gũtikĩhũthĩkĩte thikũ 7 gĩthomo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ kũhũthĩkĩte maũndũ manene mũno gũkũ
na no turakimenya utoria twahunjirio hana ni askofu maundu mothe ni mbeca githe tiguoi oguo ri ona mutumia ukiregaga to nje ona ini undu miendete muno ona ukiregaga werwo gutire maundu mangikika utari mbia oguo no nginya mekike na nigetha hakorwo hari hega Senator titha tugakuiguira uria muheshimu Gathe Wanjeri araiga uyu titha tukamuiguira tondu uyu ni kumuthura tukamuthura tondu akoretwe mundu mwega akoretwe mundu witu akoretwe mundu wa gutunyitirira na ti hindi ambiriria Daudi wa Kristo wi muira ti ati ni tondu ni ararugama giti o kuma na haria mbere akoretwo e mundu witu na akorwo agitunyitirira na ni anyitirire andu ingi muno uyu ni wa mbere watumire mundu gwitwo Njeru Thiga agathie kuria India guthondekwo ni mutikuririkana uhoro ucio ni undu wa kaundu kariekire akimweteria milioni 2 na maundu magiuka wega uguo Senator titha tugakuiguira ni guguthura tondu tugutite muhundire iruhiro wega ni tondu uhoro ucio na riu ningi uguo wagika kigongona-ini kia Ngai kigongona ni kiri kwaragiriria ni njui no mucemanie na mutume na kuu uguo no muhe umwire ria nyama kana wike atia no riu waruta kigongona-ini kigongona ni gikaria kuria we utangihota kwaria asanti ndirenda kuheana mweke ucio tugie na ihinda ria kuruta indo citu aria mekwenda na aria mekuigua ati ni mekwenda uhoro ucio na tutigakirie ndagika cithiite muno tutigakirie ndagika 7 tutikahike ngoro ya mtume nigetha tuthie na mbere uguo muheshimiwa watindika ukanjira no watindika ciaku waikia ukanjira no waikia ciaku ngwe kaci thank you ucio no muheshimiwa Gathe Wanjeri ni ciakinya kigongona-ini mundu kuigua ati ni eguikia indo ciake ri no urugame na iguru uke undehere taru mutume mundu gwitwo Regina ni aigua ati ndangikiririria kigongona giki no ndeke mwariririe na akaheana cigiri ciake 10 na mukaringa ukarohe tondu ti mehia cia muheshimiwa Kogi investor ni ciringi 30,000 ni cikinyete kigongona-ini mukaringa karohe kega ndirenda gukana hau muno ndirenda mundu agoka haha nigetha tone ho kigongona kiri we waheana woka haha atiri na thina oko wina kashi ni sawa oko ni thimu ngwiciria namba ndironeta kayandikitwo ni sawa ni 07 ni 072 2083068 eni ori raikia na thimu twike na ihenya laina azirona ukiroro ukaroro handu hawika ta neshi bio ta uguo neshi eka na igati kigongona no kimwaragiririe na akarehe 2,000 na akoiga waruta ukarehe unaleta tu hakuna shida ugekata Steve mundu wa Ngai ena kesha emuricigana muri 24 Kasarani area ru Kasarani area neha hau power stathutha shiringi 1,000 asante na tugutengera muno tondu ngoro ya mtume no ndikimiui ucio nake ni Sami Watosu nake ni arehe 2,000 ohoro cio niguo mwega u nake ni ndungu shiringi 2,000 uguo ihenya 0720 acio maroria 0720 830 688 andone marara maturoni muno ndika mareciria maturoni kahe undu maturoni ekaga guku maramurora uguo na njira nene uguo ndi marakorora muno ni marakorora muno 0720 830 688 mundu gwitwo Regina ngukwira ciugo cia mairia ndo ni mutungatiri cega wa wiri ati we no uratuhingurira no urabreak kaundu kau mwena mutungatiri gatuthu niguo wanjira mutungatiri cege ni nyendete kwaria ma uguo Regina ndukae guthie wihokeirwo undu ucio na njira nene yo tugitengere mundu wa UK Bishop Mehemehe mwathani akumio ni mwanake wako uri gwitu gicegi aikonwa ikia turenda kwehera hau auko wena kashi okay okoro urenda guikia na thimu waikia mwathani agakurathima njokera namba ya mwisho jehere hau 0720 nacio me online acio maraigua no mende kurathima kigongona 0720 830
688 na horo cio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Ndenda kũhingũra nyamũ ĩno mũndũ akĩarehe mũhothi wake tondũ gũtina ihinda rĩngĩ rĩa kũhothwo, ihinda bado no rĩrĩ. Hingũrĩra hau ũguo. Thengiũ mũno mũtungatĩri Abel, mwathani arokũrathima ciringi ngiri ng'ima. Matũni nĩ wa ndora.